Ona ya maini. Ya maini. Na no wale rwatie kuita. Ogweti. Menya mukira mundu yarari. Arari nyamo ya maini. Ale wale na keita, ara ita, no mundu wale thamaki zo keite. Acha tuke. No ya thamaki zo keite. Leva. Leva. Ya dimo. Na no tuke surprise news no ke te okakora muthoni ndo guthambira. Na nyamo ya maini. Ngamthoni ndo guthambira. Ni kumenya gogu. Angikimenyera ku. Ano wego gakira muthuri waku tene. Thegara tinege ai kugia mate muthie kundu kwina swimming. Kana ke buku holiday ka buku te kundu kwina swimming. Buka kundu kwina swimming. Ona thuri ingi by the way macoka kumenya baadaye. Ugakoraga ati ni maundu muta discuss ire. Ito ni nya muno ati urie mutumia waku ati kana we guthambira. Na ndurake mutwara kiria na wacho kaigwa mundu ucio ona no urigwo ni we guthambira. Ndu kwi andu tangitire taru mundu wa Islandi akake cethire cia ikurukire ni ukuremwo ni kumuria. Tondu agirisha kwira kwira mundu ucio ndoe ki ndoe guthambira. Tondu riri tondu rakiro getha ruwi Islandi ukaga ukariganirwo atiriri riu tita tene tene ndu gutia kiri swimming pool riu thiko ici ciekagirwo nginya micii riu cie nginya micii ni wagikoraga mundu no aharia kwa Kairo ukariga gwirutire guthambira wacoka athie kwa ugakora baba ao ya makira swimming pool. Nakora kone kwa Kairo. Ne Junction. Atale mukaimba na haura munyonaga couples igikuwa na ciuma nita igathie Mombasa. Ati mwathie nyamwira itagwa Ngandui. Na githirwo ameona tari munyithanite couples. Ati mugaikuruka kuruta Mombasa. Na riu gakira mutumia akupakire nguo nake yake paki ciake. Mwakinya kuria Mombasa ri ndui mwagithie kuria mikawa-ini. Ukona acomoka na mbeke ni ukarigwa atiriri kale bagite nginya uguo wakago Nindo yo wekira. Weke guturokaga itharu ithie guti kweji enjoy. Atia. Ni ndathie hara swimming pool ini. Swimming pool ini. Ugacoka ukona na to wewe wika. Ukona na atumia angi akanitha ucio wanyu kana itura riu rianyu ona ni maciekira mekuhura ndiho na ngeria na njomoro nginya ya guikaro reke ngwire ni ya korora iguru inyu muri athuri mukorani atiri mamenyeire ko andu mamenyeire ko guthambira ni keno makaga ya kumbe ngoge Ndiri maikaga atumia ni mendete ikara nego ciaga maciaga urenda kunjira nginya terethi ona ngi no guthambira ithe ndona uri araikia njomoro kuma muico nginya muico uri nditera wita enderia thuri ya mundu twiri enderia thuri ya twiri urarigwa atiriri nginya ona nguo iria riu mekirite ndui we tondu ndui guthambira ri ona swimming costume ndui weciria nduri riu we Mombasa wina kinyatha na open na t-shirt nditiguo koguo we nduri no horo ucio waki uhoro wa guthambira kiroka rigwa na nditothe wakoraga atumia tanana kana kenda me mai-ini aitura ria kwanyu no kona beauty hati wa kweruta hatire kwega ti kwega othe marana ni tuthie makahora mai hakirokoria ngai ata nginya kuhitha mai-ini kai nduraga nao ni ati ongi angikorwo hihi atari anjira oi mo taekwondo ni ati ongi azoka kuraga ni ona nda twako kario bag ni ndagithiete nginya ndagirutite taekwondo kire nginya black belt ni ega kaigua agikwira atiriri ni athiete macindano Marawi ngamuria make maguthambira ni ndangiricite thukuru okarigo ni mariko mangi yukikorwo ndukiui na ndio ni muikurukire ndari akwira tondu ni mutire mwage kanya gakwariria maundu riu ta macio ona to kwariria gwikora handu ati no athambire we tondu mwagithie kuria mwana thie Sunday iria wa mwana thie ciana nicio muthiaga gutwara ona nduri wa mutwara handu ena swimming pool pase kaitukiria gwakerwo agithambira ko agicamithagia nyama akaunira nja gwakerwo agithambira
Na nikuwa mutoirie kuwa tekaigua kamugithi akiria gacoma yes kau nikuwa mutoirie ndukamenya maundu mamwe you'll never know yes na nijuga ni ona nyamu icio ni ciekaga wega muno icio riu ati munyitanaga mukapuru yes mukapuru bonding ya families gakorwo ringi ni ya families thimona cio itigiokaga wega cioi no ni njaga ni njaga once in a while yes mukanyitana uria muko muri arata to nginya korwa ni estate yanyu no muko ni arata anyu mugakorwo mwina gakite mugaikuruka na atumi yanyu kuria mambesani kana kuria kungi mukabuku mukawa mukabuka mukagia na kindu gitagwa good time yes tondu good time ni njaga hena arata riu aria mugikoragwo mukihocanitio ati o atumia mathi haria marikara na mambiriria kwaria o tiguo we na inyu hana hena ndeto mukwari mugacoka mukage ihinda ria guikara hamwe round table no na icoka gaikururia maundu maingi nyamu ico ko tibia aku ndake wa manua no kigwa ringi mwagicoka kaigua ati ni ronire nda itha wangu rira ikonyoku etoguru gai ariga nda ni ngonyoku kana mutu oke ambaririe kuruta ndeto cianyu cia thiini hau muikarite round table-ini iyo ati ni kuhinguka wega muno guikuruka Mombasa ukarorwo kaigua ati ngai ahana itumbi ma rikiritwo tumigui twiri twa kibiriti ero tumia ngura kwe ati ni ukikorwo na mwiri to cio ma nie ndingikwenda ati ona kama una mugeria aiko ni mahotanaga na mundu ucio mundu ucio ni munene andu mathondekagwo ni nguo tondu akionire moingira mai-ini mutari nguo mutari cati andu mathondekagwo ni nguo andu mundu mane ahotete agakorwo ari muceke ribe kuonana ona macemania na atumia ake na hau ndikuigua makiaria uhoro wake ri mwega no kaya athuri aitu nao mekwenda meceke oigana nduramu mekwenda meceke no wonire tukere twina muthurira wa namba 7 no wonire maguru macio ndai na maguru moru maguru tuceke na nigu mwiri wake wi munene uyu ungi na agacoka agikira kinyatha ni mahema maingi gianja gaturana mubuto ona mutumia ucio wake ni angiageretie uria kumuhumba akimuwi riu uguo ni tati ari guka kuonia andu ari angi ni tati ari uguo ino mwimambatha yes mwimambatha na no ni muthuri wake mandoi guthambira no ni athambagira na kinya na furuta ile tunengeraga ciana unawacoka kimenya atiriri tiarata acacio tiarata no you know tariguri it's necessary ati because you are my friend your wife is a friend to us yes it's not necessary no tondu ni twakirana ni tugathie andu 10 ri tugithie tukigia na boarding na mundu agoka na mutumia wake na mundu oke na mutumia wake ona ko maundu macio umondagira kanitha-ini andu aba ni hinya muno magiuka na undu tocio kanitha-ini kana estate kanitha-ini na murane kanitha-ini na athuri aria makoragwo na nyamu icio couple groups icio they do that tondu ni gukiri ni kuri fellowship ya couples ukaigua ni mari horo wa mahoya ni maceraga ni kindu kia muthemba riu tocio acio ni mohanaga magathie ki holiday ta thiogeria haria rendigo gucokaniriria athuri maikuruke Mombasa na atumia ao gicu njira gicuki wewe rwatiriri muhia we enderio njoi ingiukire waguruka we riu icio ni ngoma wina enderio njoi ingiukire mundu ni atware Mombasa rono raigua ni gutwara muka atware wetereire nginya ugathie kirabu-ini nigetha uthondeke arata ugatwara muka guo Mombasa atiri kari ithuĩ tũrakurĩra muka guo cio sisi tunakulipia niĩ ndenda guthie na wakwa nĩ nguthie no ndiũke ũbangira haha atĩ tũthie Mombasa nĩ kũndũ kwa mũndũ guthie na muka Morris
Athuri ndio mana uru. No ke idea tu o idea gwiciririe tondu tukundanire ihinda iraya. He ngurubu tokaragwo na ya mahoya. Na last year ni twathiete Naivasha na ngĩona ũndũ ũcio wĩ mwega. Waciria rĩu ithuĩ nĩ ithuegega gũkĩra cia mahoya. Tathi ũmenderia idea. Ndingĩgeria. Oigua kwace gwĩkĩra. Atagũgũthama.